Ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩguo MCAs 10 mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a matumũrire ngahĩha na gũthararia ciikaro cia mbunge makĩregana na watho wa igoti wa gũcokio kwa MCAs erĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũtungata wa mbunge arĩa marakoretwo mahagũrĩtwo. Spika wa mbunge ĩno Johnson Mũkuha hamwe na karani wa mbunge ĩno nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩendekithia MCAs 10 makorwo makĩhũrwo faini ya ciringi mirioni 20 kana moho njera ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Mũkuha augĩte MCAs aya nĩ mathararie mĩhang'o ya mbunge ĩno mũgarũ na watho wa igoti wa tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ ũrĩa waheanirwo nĩ mũcirithania Cecilia Gĩthua na gũcokio kwa memba ya kamĩtĩ-inĩ ĩno nginyagia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩtuithanio. Marũa maya ma igoti monanĩtie atĩ mĩhang'o ya mbunge ĩno ĩkoretwo ĩrũgamĩte na mbunge ĩno ndĩngĩhota kwarĩrĩria maũndũ megiĩ bajeti hamwe na ndereti cia gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ ta mwaraho wa maĩ. MCA mbunge-inĩ ĩno matanyĩtwo gũthiĩ rũtha kwambĩrĩria tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ nginya tarĩki 4 mweri-inĩ wa 6, na ũguo kĩgĩna gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia kaunti gĩtigũkorwo gĩkĩhĩtũkio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.